Nema. Limuru nĩkĩ wĩkaga? Gũkũ nĩ ndĩga gatuko kanini ga kioski haha mũciĩ. Okay. Noko ndĩkĩendagĩria andũ karia na ngakĩmenderia tũindo tũtũ twa gũkĩrĩa. Very essential service. Duka nĩ very essential. Na harĩa thĩinĩ wa star 317 wakĩrika ho. Ngakĩamba kũrika ho rũcinĩ. Ũgwĩkĩrĩte cigana? Nĩ ngwĩkĩrĩte 340. 340. Gathandũkũ nako. Ndacagũra namba 4. Number 4. Heta twĩrehe na cekeri cigana? Ni ona thĩinetĩkĩno zizitona 250. Congratulations, that's good money. Ngai arogocwo na arathime kameme. No, that was a good choice. Ma. Thengio mũno. Ngai arathime kameme mũno. Thengio na Mwathani akĩrathime wĩra wa moko maku. Amen. Thank you very much. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Higa mwena wa Limuru. Ririkana o nawe harĩa hothe ũrĩ nowe ũngĩoya mweke ũcio ũgerie mũnyaka waku no hote gũkorwo gĩkĩhotanĩra. Tukĩrore kana ndĩkĩrore andũ arĩa me mũtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Pretty Esther, good morning. Wĩ kũrĩa mwena wa Banana kũu nĩ kaunti ya Kiambu. Joseph Gitahi wa Pipeline wĩ kũrĩa Karura Garaci Buruburu. Tũtwaranĩte wega mũno twetereire magathĩti na ngwĩciria mũkĩmũnia gĩkĩmũtirithia wega. Slash oiga Paul oiga atĩrĩrĩ, Morara Kebaso must intervene hii maneno ya Kamande. Gas nĩ gũtũraga Kamande kandi gakiri gasi. Morara reke hang'anie na maũndũ marĩa mena bata ma bũrũri ũyũ ta magũkĩrora project kũrĩa ikinyĩte. Andũ a Kamande nĩ tũgũkĩmũrora. Mũndũ gwĩtwo Monica Mativei-inĩ gwakĩa thayũ, good morning. Mũndũ gwĩtwo Teacher Jenkins wakwa Benny, Kamande is a no. Nĩkĩ mũregire Kamande na njĩra nene ũguo? That thing is very healthy. Nĩ karĩo no gatikarĩo o mũthenya. Aya gĩthua okaine wa Kamande okaine wa Kamacariga Kamande asa ona nĩ karĩ gas. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũna methina mata, by the way mũthiĩ mũrorwo. Mũndũ gwĩtwo Dr. Hook, good morning great team, good morning. Pastor Paul wa Free Area wĩ kũrĩa Nakuru City, tuko pamoja, thank you very much. Koge wa Nyakahũro nawe good morning. Kamau Kanyua soko huru. Mũndũ gwĩtwo Munyĩrĩ wa Waya, no sisi cogera ngũĩ tũrũ nĩ ngũĩ irĩkũ niĩ ndacogera manie mwarĩ wa Ng'ethe. Mũndũ gwĩtwo John Tesuzi Boy onawe wĩkuo nĩ ngatho, na Charity Jerry kama kawaida wĩ kũrĩa mwena wa Maua. Mũndũ gwĩtwo Mary Hector oiga kĩarahũrĩrwo mbarĩ yothe ya Macharia wa Wokabi nĩ marahũke nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Peter Gashosho, MC Peter wa Gashosho, nawe ngagĩkuona Christine Mukiri wĩ Kaduma na Brownie Pinches, good morning. Walter Gita wĩ Dandora, Macha and Sami wĩ Kamulu Somalia. Joroge wa Ng'ang'a, morning together tena sana from Nyahururu na Abinjeri. Inyuothe mwĩ mũtambo-inĩ ngamuona ngamũtambũra na we tũgĩtwandĩkĩire we silent follower nĩ ngatho cia mwanya muno makiria twakĩharĩria gũkorwo tũgĩkinyũkia ikereka ya kĩndũ gĩgwĩtwo kayũ ka rũrĩrĩ. Gĩtanga kĩa Mũrang'a nĩ gĩkirĩria harĩa rĩu gĩtĩ-inĩ nĩgetha ahote gũkorwo agĩtũkinyũkithia ikereka rĩu rĩngĩ tũterete twarie ciĩgiĩ ũteti, twarie ciĩgiĩ ũtongoria. Maũndũ bũrũri ũyũ nĩ maingĩ mũno rĩu syllabus ĩno terateng'era, na rĩu ririkana tũtigĩtie 3 years nĩgetha thirikari ĩno tũkorwo tũkiuga you know what, kwaheri. Na menya mwaka wa mũthia ũkoragwo wĩ wa andũ gũteng'era thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo campaign. Although niĩ hakĩrĩ na mawoni makwa ngakĩona ta campaign karĩ hĩndĩ ona ikinyitĩte thing'a mũno makĩria, but ũcio nĩ woni wakwa. Niĩ ndikĩrĩ mũthathani wa maũndũ ma kĩũteti, twĩnao marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ nĩgetha makĩria twarie na hihi ona tũkĩaria tondũ tũrakĩigua rũthiomi rũrũ twĩyũrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ mwena wa kĩrĩma. Na ndĩroretie kiumo ũndũ ũcio mũthenya ũngĩ, must we really have a kingpin? No nginya tũgĩe na mũndũ ũratũtongoria mwena ũyũ, you know. Anyway ũcio nĩ woni wakwa na ndĩrakĩũrĩte kana twĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara gũkorwo makĩrongorerio na gũkorwo magĩkĩrĩrwo kipaumbele. Na
na niĩ ndikĩrĩ mũndũ ndĩrakĩrega atuĩke Kimpino ngakĩũria atĩrĩrĩ surely hau nĩho tũgwĩkĩra ngima itũ yothe na energy itũ yothe tutinde tũkĩaria tũkĩhuhania anyway kenegeria mũndũ gwĩtũ Maina Kĩhumo Mwaro nĩgetha agĩtũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday na nĩ twendaga kwaria ciĩgiĩ mĩciĩ itũ koguo no twĩcokereria tũkorwo na kĩndũ gĩtwo relationship Wednesday we wĩ hau ndũkae kũnyegenyũra mũtambo koguo wakwa nĩ gũkũria na njĩra ya gĩtĩo harĩa ũngĩhota gũtũnyitũkĩria we wĩ gĩkeno-inĩ gĩaku TV-inĩ yaku thank you very much we wĩ kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya mwena wa Facebook onawe nĩ ngatho no tũrore ku live we ũngĩhota gwĩtwandĩkĩra SMS 21182 nĩ tũgũkena mũno makĩria nĩgetha tũcangere ndereti ici tũkĩrĩ hamwe twa kĩbũrũri tũkĩrĩ hamwe nawe ũngĩhota gwĩtwandĩkĩra kwarĩria kũrĩa mwena wa X onakuo gũkoragwo nĩ @Kameme TV Kenya nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩranĩria na page-inĩ ya Maina Kĩhumo kana yakwa kĩũmbe Agnes Nonsizi nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere o wega tũgũndagĩkwĩra ikerekanĩria kayũka rũrĩrĩ athathori twa maũndũ ma kĩũteti nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkinya wakwa nĩ gũkwendithĩria wĩroreri mwega na gũkũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ngakwendithĩria wĩroreri mwega. Oya ngatho cia mwanya thengio muno makiria na thengio nĩ tondũ wa wĩroreri waku Chamwe Ndũmĩra Jones nĩgetha tutwarithanie wega na gũkũ thĩinĩ wa studio ndĩrakũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũgĩtithania ikinya gwa ikinya nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ magũkorwo maikarĩte atĩa ndĩrenda kamera icio ciambe ikorwo o mũndũ he kamera yake na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩambĩrĩria ndereti ĩno nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ atwĩ nao thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ marĩkũ tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria ndaigua Nonsizi akĩaria cia kingi na ndaiguire mũrainire mũrauga atĩ anga gũtirĩ mũndũ ũtarĩaga queen kingi yake atĩ anga wĩ queen yakwa rĩu niĩ ndirakĩmenya ndeto ici nĩ nakũ no nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩciaria kwĩna ingĩ ndaigua cia ndani na ndani deal iko ndani tũkwarĩrĩria ndeto icio no basically tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri nĩ hatũrĩ na nĩkĩ gĩkĩ twagĩte kana nĩ hatũtaratĩrĩria maũndũ ũrĩa gũkĩagĩrĩire bũrũri we ũrona ũkĩgariũra na njĩra hana atĩa ũtongoria nĩ ũrona ũgĩtũgereria reri ĩrĩa yagĩrĩire icio nĩcio tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na ngwĩraga oro nawe wĩna kanya kega ga gũtwarĩria no wĩke ũguo kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X net Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna Kamicore Mũtindĩra nĩ mũthathuri maũndũ ma kĩũteti twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gakũna Jima Castro nake no mũthathauri wa maũndũ ma kĩũteti na mwandĩki mũnene wa Vijana Mbere Foundation tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria na ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri by the way ndiũka nĩ kũrĩ na any development nĩ kũrĩ nĩ tũrafeel ta kũrĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere karibuni sana thank you babire na mũthurĩti Mũtindĩra na nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri briefly na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti thank you mũno bwana Kĩhumo mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ ndakũnyita ũgeni kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩrunge cia maũndũ ma bũrũri mothi wa na mbere na marĩa makĩrĩ kuo mathaa-inĩ maya kũrĩa gwitũ ũndũ gwĩtagwo Kariara kana Local 16 no kwega na harĩa hetagwo Gatũra harĩa marĩma-inĩ ma bunda andũ no wega na nĩ ũkũgeithĩtio nĩ mũthuri wĩ hau wĩtagwo Chege Tyson ugire ndakinya gũkũ ũgeithia mũndũ wĩtagwo Kĩhumo nĩ ndageithĩka mũno thengio mũno karibuni asante na nĩ njĩraga mwĩroreri no uge Chege na no uge Sege no uge Sege na no uge Chege okay Jima Castro karibu sana thank you so much wa mbere nĩ kwamba kũgeithia mwĩroreri witũ mona raigua rũthiomi rũrũ rwitũ gwitũ kũrĩa thaya Nyĩrĩ andũ matirĩ na ũru andũ me thayũ no tũragĩthiĩ tũcirĩte maũndũ maitũ ma macani ndũĩ kahinda gaka nĩ hĩndĩ tũranĩrĩra ũhoro wa marĩhi ma bonathi nĩ hĩndĩ iranĩrĩrwo ndĩ mũrĩmi wa macani Singa Factory nĩ ndĩ tũteire na ithuĩ tũkĩrwo kĩrĩa tũgũkĩheo na no tũrakĩaria ũhoro wa iria tondũ kwĩ nyũmba ya kũrĩa gwitũ ĩgĩtuĩkaga ĩna thirĩ ĩgĩcoka ĩkĩheanwo kũrĩa andũ a Mũkũrwa-inĩ
na riu andu amukuru-ini nao maroka marakua macini ciao riu ri mukuria na murimi na muikari wa kuria gwitu cingari ni arenda kumenya gitumi kia maundu maya mothe mahanike ri nyamu iria riu icio riu ni andani cia icagi-ini kuria uguo na maundu mothe marekika nduma-ini ni macokaga guka utheri-ini na gutiri undu ukugiria Mukenya kana uria wananirio Wanjiku age kumenya kihoto giake na kumenya kuria indo ciake irorira ni tondu ucio niwe muramati na niwe muheani wa mawira uguo angienda gucenjia mundu uria akamuramatira kahinda kau kangiri ari ona kahinda ga gwika uguo njire mwiroreri witu aikaririo hau mitambo-ini atucire twina maundu maingi tukwaria ma bururi uyu tondu tungiaga kwaraniria tutigikorwo na kihonia kabisa. Thank you na ndacokia ngatho ni nyuguka nigetha tugicire ni tondu ya mundu mwendeki ethiagirwo gutuka na mundu mwendeki hagirirwo njira chamo he gatuni rekeza hena gatuni nguonete na no nyereto mutwire mukona ati gatuni gaka tugikiambiriria nigetha thutha ucio tukorwo tukigira thiini wa mirutire ya wira ya bururi na uria maundu ma utongoria maikarite niko kau ni ndakona kwa ubali basi niweke tuweze kuiona vizuri. Ana hena mundu ina kirauni haha. Point of correction. The volcanic eruption will be called a vote of more confidence. Na ni mundu ule ndamuona ndona ikarire kirima na kina sino kwa gwikira ni Mount Kenya. Na ndona tande moye. Ndona tande giji. Wewe ni ronda tora mu. Na ni ndarora ri. Ti mugeni muno ni ndirona tari muthuri nyonete. Kala twirate gaka katuni iyo ri kindu kia mbere katuni ni njira imwe ya kuheana ndeto ndikadikiru igerereire handu haraihu tondu arari horo wa kirima kirima kiria gacoka kauga ni gikugia na kindu gitagwo eruption kana volcanic eruption na volcano ri to ni rugari umaga na guku thi ukaruta kindu gicoro kihiu muno gitagwo magma na gicoro kiu kiaumira ri githia kundu kunene gicinite na githukangitie na eruption ira twiriga kuona itukuhiririe muno ri ni bururi wi haya witagwo Zaire kana DRC irima citagwo Nyiragongo kuria I think you can Eastern Congo gukiumira na gwikwa andu aingi riu katuni ironania kirima no gitu kina snow kuko ni kihehu no he mundu ruga nigi gwika atia nigi kuruta gicoro kiu gitagwo magma kuga atiriri ironania uria kirima kiani settled kana kwina uhoro wa ati ile mwetho ugaga haria at yani andu manaigua matire settled to ria turecira andu mathuranire na magikira thirikari iria mendaga na ni mendaga riu tuge in quotes iria mendaga no mamithure kuringana uria hana ri ndiri roko uria yagiriire eti no ndomwe na mushike mushike githori kiu riu ni takuga atiriri kirima-ini gutiri na thayu tondu ni turonio kwina snow no he mundu ratona na gwika ati ni gukugia na eruption kugo ni kuonania atiriri kirima-ini kwina hali ya msuko wati gutiramenyeka no na gutiri andu acio matiri na confidence no menake tondu turaiguire amwe mea mora mauga tukwendangania koguo kuria kwina kaundu matiri manatuika settled gutiri na direction jima wani wakunire kuna kile kiratuma it is him na gona hena vote bakaga ni vote of more confidence I don't know urona tia wewe shida bwa mbere muthuri ucio ikarire hau karima iguru umenye ena ngofia ya kinyi na kinyi ira ono kithwa katwira na ena ngofia ya kinyi ni kuga ni aronera kirima kana ekirima iguru na ni arona kuria ground uria kuhana na uria guikaire na akiuga eruption ya kirima nita igakorwo a vote of more confidence ni kuga ati oguo arauga kirima ni gikwa erupt tondu kirima kiambite gukira oguo ni hindi kirerugania kwirugania riria gigatua ku erupt ri gika erupt na a choice a new face na uria arauga tondu kirima gikwa erupt giukaga riu kuongerera iyo magimeo irauga the lava yukaga ikafurwo ikambia riu igathondeka ikaongerera kirima kana igaikurukia tiri the volcanic soil kuria thi nona uguo akiuga kirima kia erupt maundu maria mena andu ngoro-ini maundu maria marerugania na andu no gukira makirite na no raigwa muthuri ucio no uga atiriri andu makirite oguo no andu aya tiake
andu ti akigu makirite oguo ni marerorera magathikiriria magekirira uguo riria magatua ku erupt ni decision iria maka making na tu ni makamenya direction iria riu makwenda kugera iyo niyo igakorwo a vote of more confidence tondu nioi andu magathie na uma na umocio niguo andu makuikarira na ni moe andu thaici ni moe mundu uraria ma na ni makukiirwo ni maramenya njira iria mangigera na matangigera keraptire no kinene makiria kirema kia erupt ni kuneneha kinenehaga koguo no kirema no giko kina hinya kwambatika matuko meguka of course ugikorwo we nwaheirwo makuheire confidence na magikorwo na faith nawe again we waingira misuse their confidence their trust and faith na hope iria mari nao iguru riaku ukimiananga kirema no gitendere tondu kirikehio uguo ri gitingiambatika kera ni gikorwo gikehio gitingiambatika uguo kirema gwakwo gikehio no kirima ni gigakorwo na mo confidence na mundu uria urakionia njira aya nicia igatuni nicio tukwambite kwambiriria nacio na nigetha tugagithie tugeretie gutaukwo ni maundu maya makiri mothe tutigakirigagwo nuyu gwikira ngobia yake mato ya thakaro neroneka tari mbecha theri no na ndo kule mathio ya by the way ni mwiriga uko mugituanira matainyu githini ni githii kiriku giki gia kahua na kumana na ndeto yo muheshimiwa wanyu ndagitari Edwin Mugo ndamenya ari na mucemanio munene kou na mundu gwitwo minister tagwatia huyo Oparanya uguje no cooperatives Oparanya ne ukoro muri na gikaro ko mwena wa mathioya ne uko thegetha mukoro mugikirunga cigie maundu megie kahua ne tondu nguraga kahua na macani cia hutio orona iria tondu na mamine bebe ni mareithagia ng'ombe icio nicio riu ingikiuga nicio tukiriaga hindi ya Nairobi gwa kiuma na uguo azro mathia thi mucire cia kahua na nigetha mwirwo mbeca tukuona na njire hana atia na ni njira njega muno makiri ndagitari Edwin Mugo tondu wa ndeto yo ni twaria cia gatuni ni twaria cia kirima no kaidi na gwa twaria maendeleo ndeto ici umuthe mundu gutwa mutindira yes ni ngura gaturanie niki waikia witagwo wikia ki majarara waikia bugi majarari niki urona gigithie na mbere bururi Kenya begwire undu umwe bwana Kihumo na njira muthikiriria reithi twathomaga ri especially twathie secondary school tuokagira na tukahota guthikirathi na guthoma na gwika maundu maria mangi mekagwo ni murutwo tuona sign ya kindu kimwe ona he muthenya ndirari thukuru iria ndathomagira etagwo Kirudi Secondary School kuria Kangema na ndiraga imwana iria cikungacira ona ithu twathomeire guku kwiheho miakena na kindu kimwe twororaga tuokira tukagia na hope ni kindu gitagwo riko kitchen wacothereria kora wone hena ndogo na waruthiriria ukona macooks hari uguo ni marathura mboco na mbembe na kwi mboga iratinangio ukamenya kindu kimwe ni gwakirio mwaki koguo kwina curu wa kiroko kwina cai wa thainya kwina ranji na kwina sapa koguo riko ringiamba rithondekwo na gukorwo kindu kirauma riko ni ugia na mwihoko wa gwika undu ungi ona riria ndi guku gwitu mucii riria ndiracimba kana ndaruta wira na ngamenya he gatheri kararugwo handu ni njimbaga ndina kio tondu ndiumira njiko replenishment ya energy ndenda kuga atia ungirora riu ria bururi uhana riko ritu gutiri kindu kirarugwo bwana Kihumo guikarite na nikioria kiuria kia development gutiri kindu kirathi na mbere tukirite uguo tarora haha Nairobi thoko itagwo Marigiti mundu urarehete nyanya karehe mboga na danero ugoko gakora twahinga thoko na ni kundu kuigio raigwa thoko ni yahingwo wakiroka igwa gikomba ni yahia ni kwa irigwo gwakwo manyumba kuko ndenda kuga atiriri riko ritu ta bururi gutikiro kirarugwo na riu kiria giguthikirite na mbere ona andu makirite ona ko protest ni ciathirire ti tondu ni mariganeirwo na protest ci ngoro-ini no ni riciungana ci protest kugo for one ni ndarora uguo ndirona kindu kirekwo mathiri no kuya maroywo ukaigwa thitima teno ni aneanwo gwi kambuni Jomo Kenyatta ni aneanwo gwi kambuni no tutirero atiriri mbeca ici turaneirwo cirekirio na miaka ino iri tarona mathiri maria moeto mara amount to trillions and trillions no athie ground gutirike kugo no njuga riko ritu gutire kindu kirarugwo kugo andu mararora uguo makona ai corona ndaruta wira uyu
bwana kihumo na gukurutaga angikorwo at the end of the day riko ritiri kindu kirarugwo ri meaning gutiri kindu karihwo ri ni gukinyaga handu ukaremwo no kaga hope no gaikara uguo riu andu aingi uraona bururi-ini maikarite uguo ona makambuni-ini ni undu wa kurihio thitima goro ni undu wa gwikirirwo igoti ri iguru amwe ni kuhinga kana gwika kindu gitagwo downsizing akora yandikite andu 50 urenda kwandika andu 20 na maundu mamwe urekaga kanyihanyihia koguo riko ritu gutiri kindu kirarugwo if anything ta riu mbura ino iraurire ni ona bara nyingi uri irathukire ndirona karami gaitiririo handu koguo kiria guguthi na mbere ri turathio tucokete na thutha tugathio tucokete na thutha na kiria kirathi na mbere riko tondu ritirarugwo kwiragwo a hungry man is an angry man koguo riu tondu riko ritu gutiri kindu kirarugwo ri twa produce andu ahutu koguo we are raising an army of hungry people who will also be angry koguo kiria kiriumira haria mbere ri ni kindu itangihota ku imagine niki thank you haha being angry Jima gwicene heko reduce kidogo ne tondu ne Jerumani mawira 250 ni muretheirwo kwa sababu inyu muri rikari ria Gen Z ni murarehaga thina first of all sending you there koguo as far as maybe no connect to maundu maingi marekika no turamwiciria na iguru ringi kindu gitwo mawira confirmation ya mawira macio ri namo igakorwo very fishy na ukaga gukorwo no theri tondu ona watwirira ugacoka gukagia atiri gutiri kindu ta kiu turaiguithanirie ri nituraga gukorwo twina confidence na maundu maria muratwira ndithu turenda mukingira thirikari-ini na andu makimuhe kura ni mugire ni murikiritaga mawira ma jeshi every year all 10,000 mawira macio meko jeshi ndirona wira na ria twigite handa kwirire gukorwo makieheria kazi mtaani ni ku reverse ton mara reverse maundu maria mariho ma thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta no at the end of the day solution hiyo no ya kwamba gukirie maruru na maruru na marakara ma anake na airitu guku njari maramba gwika atia gucokia program iyo na program ici tura create ni cia kwamba kunyitirira niguo tukorwo tugietha solution ingi but now the process here twakorwo tugietha tugietha other solutions ni very fishy na ni undu utarikika utheri-ini tondu rwagire gukorwo ukibuild confidence ati wathita ku Germany information kana message iri uroka kuhe mu Kenya ni ya hope na ni ya maundu ati kuria ri ni twetereire hari kaundu twacirire na ni twetereire atia ni twetereire na nikio raigua atiriri abunge amwe akuma gwitu ri marenda matume andu angi kameme ati matume deputy president kameme oke atwirire maundu turona makihinga nguni guka gutuhenia na ni ikare ona kuona ndaka tumeme-ini guka gutuhenia tondu oguo roka gutuhenia no guo ithu turathii turakarite no guo maruru maitu maroka mambatirite na riria makaerupt ri guti mundu ugatigio ugatigara hau uguo ni tondu tutingikara na gwaka bururi na maheni na mundu wothe urabanga kwananga generation na maheni na kumigira hope itari ho generation hiyo nao ikamwananga na kumwira ma na ni moyo onao ikamwananga na gwika atia kumwira ma tondu meyo niyo iguturia na niyo igukorwo igituira kaba utu haha hatirathi wega ntuwe tuikare na tuhoreire twetereire kihonia handu hau ati ni urathondeka no ndugatwire ati hena mawira 250,000 ati uratuthire kuria Germany ucoke the same government murathite kwaria nayo ikauga ati gutiri maundu ta macio muraritie riu ona maria muraritie ri sure ona mautikirigwo ni trading partner no ri kuyu mundu urathi kuhenia andu ake na mau you see ni maundu macio ni marathi guthukia ona mbica itu ya international kuria nja ni moke marie maundu maria meho mauma ni matige guka gutukenia na ni marerirwo ni matige guka gutuhenia tumahurire ruhi ituri anoguo na ithu ni kuhutinda tukihura ruhi na maheni maundu turona actually let me tell you something ni turi no tongoria uraria maheni all over tondu riria mutongoria ucio augire ati ni gwathondekwo gwira 250 kana ni gwathondekwo mieke 250 thirikari ya Germany yetereire munene acoke kwao Nairobi kana acoke Kenya magituma through BBC ku denounce uhoro ucio na makiuga ithu andu aria turenda moke ni andu metagwo professionals na kuri kikundi kibangite kia professionals na professionals ta engineer ndagitari na ciangi na marero ona umukire wao ri no nginya ukorwo ufaciriirwo koguo Germany gutiri na mawira ati o mundu erwa wewe wagia passport ni uguthi Germany ningi
bona kihumo tondu wina family ri na wina gwaku nae muthuri mwenzangu ri ndungituika wiragire ciana atiriri niwona kwa ithe wang'ania haria kuu ri ni mugathi murihirwo school fees nona gwa ithe wang'ania uri gwa murimo uria kuu mungithi no murie ranji nona muthuri uri ungi wa haria murimo ogwo kiambatirira barire ya arami kuu no muthi mugurirwo nguo urera ciana atia wego ni kwira ciana atiriri nie ni ngumuthomithia ni ngumugurira nguo ni ngumuheirio ni gwika atia no ru wa watuika we ni we ithe wa ciana no wacirira atiriri ati neighbor no na kuu ri kuu ni kuo mangiteithikira in fact we ona ukiri na uhoti uriku ta ithe wa ciana ucio kuguo undu ucio ni ndaoire na ngiuga munene wa bũrũri ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtwĩrĩra mawĩra manja mũndũ ragwo ona ucio ni kaundu kanini muno kagĩrĩirwo gũtuĩka handled ni Ministry of Foreign Affairs kana CS wa Labor no rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkwo kĩhumo nĩ atĩrĩrĩ tũrona mũtongoria ũrarun everything wathi kwa agriculture no urenda kugũrĩa gũgũthiĩ gũka kwa energy no kugũrĩa gũgũthiĩ wathi kwa labor no ũrĩa kuga gũgũthiĩ na nĩkĩo rĩu when you get one person thinking gũtikoragwo na pedigree tondũ no mũndũ ũmwe ũrĩa riuga na nĩkĩo kinya maũndũ ma Adani na nikiona taru kurero Adani irani Jomo Kenyatta irani NHIF irani thitima niona ndirakire ndauga atiri ona demu ino ya haha haitu handa kaini ri tutigukigwa ni yani kwa Adani ugituike indo ciothe nito yani nitaturatuika an Indian colony nitoiganiria ya British tutikwenda ya India tukumrika ndetoyo na tumehuthi tondu ni yahutio haha ni mutindira uhoro wigie deal ya mundu uyu gwitwa Adani uyu ri hena kindu kingi turoiga nigetha ciraniro ihingio no nginya tuthondeke mieke ya mawira guku tukinyitania Germany na Adani aya na twiragwo cost of electricity ikoretwo igoro muno makire ni tondu wa andu aya andu kiumbe aria matwendagiria thitima na ndona Adani no araingiririo thini wa mix iyo ya thitima tokorwo hi ni idea thirikari ikiri nayo iturute munyororo-ini wa thitima cia goro nigetha tuheo ciana ici cia India ule thitima cia India ri icio cia Kenya na nicio ciagire kwamba gũteithia tutanekira tutanagura thitima cia India na ni Kenya be njuge wa mbere tukiingira deals ta ici cia gukorwo tukika maundu ma privatization public private partnership PPI ni maundu magiri gukorwo maroretwo muno na magithurimio muno tondu the cost ya kurehe maundu macio guo na cost kana benefit return on investment iria mu Kenya akuona ni agi gukorwo very high na ndigakorwo ni na threaten at any cost the life property na security ya mu Kenya tondu rithia turauga ati nitukuneana a critical infrastructure ta airport you know that is of interest to the world nona andu aria matwiciragia wega aria marenda kuhuthira airport yo eta logistical hub na kurio arige maciragia bururi uki uru ona marenda kuhuthira airport iriku iyo so it is of national interest security interest uko ni mara safeguard the infrastructure na maundu maria marakorwo makihappen thini wa such critical infrastructure so kuro turanegera a private company gukoro ikiran such a high intensive critical infrastructure that is threatening our internal security. It is threatening also our defense capabilities. Number two, nyamuta yo gukorwo ni twa expert dirarega ni twagire gukorwo together development partners because bururi ndungi hota uri ikini twagire gukorwo na development partners no ni twagire gukorwo tukiuga atiriri turi a Kenya ri which is the way wako ni PPP. The model of PPP, by the I'm an international development consultant. I do international business development. Ukuro facilitate investments to the region. No, nawali na clients ni makwiraga atiriri. You know, in Kenya, the PPP model annually, it is very fishy. It is not clear. It is not clarity. Yeah, what you are dealing with your your partners. Na maga propose you make these amendments. Propose these amendments na ke no ugakora gutiri na political goodwill ya ukoro gwikatia ni tondu people have just adu mekirite nyamu yo oguo purposely tondu marenda ku enterprise with the lives the livelihoods of Kenyans tondu ria uraigwa andu acio mara demonstrate kuria airport aria maruti mandikitwo wira kuria airport na hari mundu ungi uraigwa ahurite deal very fishy in dark
in darkness nyundo wa Adani ino na ni ara push very hard Adani akorwa kigira nyamu yo. You are enterprising with the livelihood of a Kenyan uria urutaga fithi yake airport iyo uria wonaga gya kuria na gya kunywa airport iyo. You see na to kukiri yo ari andu na mena biashara outside the airport na ono athurete ni biashara ciao. You see so we have a problem na nginya tukare the critical no nginya tumenya atiriri Adani guka tondu kiria akenya matai marakiukirwo ri what is the deal between Adani and the government tondu twagire gukorwo tukiona what is he bringing and what are we giving him the timeline area twagire gukira na agreement na tuguikarania atia because that coexistence it is very important tondu not muhe alafu tulicoka gukorwo twina maundu mangi maraka atia look at our cases with Chinese during the campaigns tukwa ina maruru maigi muno ginya na Chinese makiru thirikari no yigira we shall deport those Chinese mashoke kwao. You see that coexistence is very important. Tucoke ko ne maundu ma thitima ri reke twirwo aroka atabie thitima in what model grimitiria twigiranite na Adani group ri ni ya gukorwo marekira thitima as a PPI makorwo me private power purchasing agreement niyo igete ati mari twendagiria kana mari endagiria KPLC thitima kana mari endagia kuri individuals rondu kwa na that case ya gukorwo ni gukorwo na private power producers makorwo makiendia thitima directly to the consumer. So ni twagire kumenya na tukorwo tukimenya githa the cost effective tondu twahota gukira uguo tuge Adani ni agoka gutwekera thitima na tuhure ruhi thitima ni igutambio tugacoka gukorwo na token ni umuthi yo turagura token imwe gaciringi cigana tukagura token imwe 150 na no iga turra makinya maria matacukitio ni thirikari iri koretwo cia ukavire ciigi maundu megie thitima tutiagirwo korwo tukigira thini wa agreement ro yothe tare now there tondu tutiri horu uria kugirwo turi ati twi horu na no tuguka na nigetha tukorwo tukimurika ndeto no tugashiriria atia turira hau no ega nguririkania ndi na mbeca iria ngukorwo gikunengereria tukainikiriria ithaa riri ndagika 26 ciukite na ni kuhitukira njira huthu muno makiria and 3*317 hash *317 hash kira gatagati ga ciringi 70 na ciringi ngiri imwe wa ukorwo kihotanira ngiri 500 hinya *317 hash kira gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe tondu ni 5 no wihotanire kimathika kia ngiri 500 tugethie na mbere na nguririkania horo wigi Dhahabu Land Limited marakungwira miaka 7 kuma hindi iria mwambiriirie gukorwo mugitirithania nao kana hindi ya maingiriria thiini wa industry no ya real estate gona kwendia migunda gukwenderia we na nigetha ugie na woikaro na turi hau Dhahabu Land Limited ni marakungwira miaka 7 na njira ya thitairo ya mwanya muno makiria mena kitaitano kireto ciarurehekea na dhahabu haha mena ngari ithatu ta Probox mena Probox Toyota Fielder na Mazda Demio ngari ya we urehe otanira na njira kuingira thini wa draw na nigetha wingire draw ini no nginya uraingirio draw na ngiri 10 uguo ni kuga ari hathire waku ciringi cia kinya ngiri 10 ukaheo tigiti imwe ya kuingira thini wa draw wari ha ngiri ta 50 wina tigiti 5 cia kuingira thini wa draw no wihotanire ngari no utwaro kuria Diani Beach no utwaro kuria Masai Mara no wihotanire voucher no wihotanire airtime mena iheo mama nginya mugunda ungiheo Kitaitoro kaini kile tariki 30 mweri wa 11 uguo wihikahike mathaa ni mbeca na mena project marakwenderia kure mwena wa Malindi hakuhi na Galana Kulalu na hutetie farfara kana hitukiire farfara ya Salagir bypass brought ya 50 by 100 already ciringi ngiri 70 peke yake uguo ni kuga hawe na point 7 ngiri 70 of ngiri 10 point imwe na no wihotanire ngari ndagwire treno ka ndithemba na ngari cia gukombora hindingi no wihotanire ngari eno na uinuke witwarite mecii maririe gutukira 0707 177 0707 177 waranirie na Dhahabu Land Limited na nigetha ukimenye mawega maya makiri namo na ma project maria makiri namo migunda iria menayo no kuingira thini wa draw-ini na njira kihana atia oya tukithina mbere na ndeti mutindira turiga gutire maundu maingi maroneka magithie na mbere no ni turona agreement nyingi irathina mbere gukero ni thirikari
turarigo okay togo jima akiuga ni ati maybe tutiakiro benefits cia project ici taru tukimurika uhoro wigie ngirimiti ta ici irekaniriro ituohe miaka ta 30 na gucokie thiini wa kioneki gia thirikari niona ta turora tondu ni muno twarie cia kirimari tondu cio muno cia tutwarite kuri Ruto ri twaragi uhoro wigie GMR guaranteed minimum returns tukiruka huaneka kauma besha masani makagurwo andu mathangai tukirwo iria mundu wina ng'ombe riu rirangagirwo hakuhi na micinga ni undu wa iria riu mbeca ciari ni tura divert kuma hari kioneki kiria twari na kioi kana kuhinya tuhinyete ici tondu twina miaka iri ni rarikirie guthira kana ni kuhinya turikite kuhinya iria twendeirie andu nikio tura divert maundu-ini mage. Thank you muno. Kindu kia mbere nyambe njuge atiriri thirikari public private partnership taiciretwo ni andani na iria ingiri cikagwo mabururi-ini maria mangi na mundu wa haria thi akona umithio ucio na nikio itakoragwo na mathina maingi. Thina uria twinaguo muthe ni atiriri ni ta thirikari irathenia akenya na kumanyururia ati no twike ona no twike o. Kindu kia mbere nyambe njuge atiriri ta uhoro wa thitima ri wi kindu gitagwo REREC ino ya ruro na thirikari gicoke ikimitwara twarithia hage kimita last mile koguo ningiuga atiriri uhoro wa mundu wothe gutuika connected ri our last mile project ya thirikari ni agwo ni kuruta wira ucio itekurihi muhindi kuma India koguo ni no njuge atiriri public private partnership na agreement ici ciothe irekirwo ri irateithia aria me hari iguru no mundu wa haria thi hatiri kindu kirakinyira na nigetha ukorwo wehereirie andu kurorereria haria mendaga guthie ri urehage kindu gitagwo confusion taru tarora Mount Kenya to no kukurarwo no wicirie icagurano cia 2027 no wicirie gacagurano Mount Kenya region uko gigutire to ni maturiete niki tondu ungienda nigetha mundu ndagakurie kindu gitagwo uigiririku give them something to argue about na hindi wengi no aririkana akiuga atiriri ati ona riria thuri mararia nyama magithinja haria ri iheagwo ngingo itindiki ng'ang'ana ikiruta nyama ngingo-ini athuri makage ihinda ria kuria nyama wega riu Mount Kenya tuikeirio ihindi ukaigua ati na kuria Mount Kenya East maruga mekwenda kindiki age makauga twinao twina Rigathi age ni mekuga ona mwena wa Kiambu no mekuruta wao ona hindi gwatuikaga ni ndindi nyoro riu niki kiratuma o haria tu nigetha inyu ni nywe uigiririku munene muno wali horo wa kahua na macani tarora kahua na macani iria ithondekagwo Central idika niyo na guku tugaga Kericho na kukungi uthiorore macani mao uria matuagwo kinya na macini tari kuhurura no ngienda grade tarora itingata riri ritagwo ha Gitugi Raitingata guku gwitu roko 16 ritagwo Gereti factory macani matuagwo wega uguo maigiririkite koguo riu marenda riri inywe mutige kuruta wira wanyu wa macani mutige uhoro wa iria mwambia gwiciria riu ithuĩ twi wikindiki kana twi kwirigathi riu muikeirio kaundu gagwika ati nigetha mutikana morie faraci riu muriugaga ithuĩ turi ang'ania ona kirikaniro ri he hindi gwatuika kuri andu marauga atiriri ithuĩ turi atumwo a Paulo na ithuĩ turi a Apolo nona makega kurumirira Jesu uria makirigano ni Jesu riu me ni ndi wa Paulo na ni ndi wa Apolo riu Mount Kenya niguo kuhanite andu marauga ithuĩ turi a Apolo na ithuĩ turi a Paulo no Jesu uria twagwo gukorwo tukirumirira ri tukamweherera koguo Mount Kenya mwina maundu maingi tarora iria rianyu tarora ikahua kanyu tarora biashara cianyu taru ungirora horo wa kindu ta thoko na haha ni gatondu no thiraiguire andu merirwo thoko ikimomoro ire yari ho February maturite metereire na ndiri yarika koguo indo iria mu Kenya agirwo ni gwikirwo cimuteithie guthira mbere itira happen riu no gutinde tukiheo uhoro woteti kai turugaga oteti na tukari oteti na tugakoma tugokira oteti he maundu mundu ria guku tagu gwitu kariara mundu arenda mwana wake arikia primary ri ahote kumutwara secondary Alex secondary ri ahote kumutwara college na arikia ri akone mundu aruta welding ahote kuiga akorwo ni ha gatura akaiga kawira gake ka welding thitima ni arari ha wega akone mundu aruta kawira kothi ta cake baking akaruga tukeki twake na akendia akone mundu athomera certificate ya dairy production aokaga tuthondekera yogurt in a simple way na akahota gwika atia no riu atheti aitu manenda atiriri ati turoragio kuri iguru na nikio no ngirora the national psyche ni kuga atiriri turera kugayana keki na nikio njiriri na kuga horo wa riko togo ni kwuria atiri riko gwi kindu kirarugwo nigetha turania atiri twina milioni 60 Kenya keki rirarugwo miaka 5 irari ya milioni 30 ni twaramie riko ni turaramie rugio
nigetha rugio ruru rarugagira milioni 30 ri turoramie rurugire andu milioni 60 no ru aria me hari iguru kiria marugani atiriri rugio ruru ruikare uguo no twambe twitinirie haria hena ngorono tiro tureka oho Jimar origi Jimar maundu macio ukiona na muonere waku makinyite tondu kio nikio kitwendeirio kirima na no wega kuririkana kiriganiro ni ugwati hena rwimbo tuinaga kure gwa kuriro tukauga turagia ikiririkano uigwe ciugo iria mugire ukiambiriria na ni mwacimbureire Ngai korobia kugwatiria Jimar kahua macani iria ni urona ta turathie wega na miaka iri ni irikitie kuirama ni ona itanacokia kiuria Kenya benjire andu itu kuria Mount Kenya gutiri kahinda magi ukome very vigilant ta kahinda gako uguo tutigakorwo maundu maria meranirwo tondu meranirwo na gutiri undu uhingite twambe tukinye hau gutiri undu wonekete uhingite na nikio raigua andu mena marakara na matukuya maingi muno ati ndu hingite ta imwe kirwo Cheriford na ndiari I think you know Cheriford ni kinyeire murimi ndikinyeire murimi na bacio umenye mbeca icio na ni ciagarurirwo imwe igitwarwo Marsabit kuri ikundi-ini cia atumia na ingĩ iratwarwo anga ikarĩithie ngamĩra Isiolo na rĩu rĩ mũrĩmi wa kahũa rĩ Cheriford nĩonire reke ngwĩre kĩrĩa kĩho na ndameria tũcoreirwo tũrĩ andũ a Mount Kenya tondũ agenda itũ gũgĩkinyanĩra ikarĩrwo metha-inĩ nĩ tekaga limelight bũrũri mũgima nĩ ta ithuĩ tũgĩkoragwo tũgĩcontrol bũrũri mũgima kũringana na ũrĩa maũndũ mekĩte na kĩora igũrũ rĩu tũikarire thĩ tũkabangĩrwo ati nduma iraumana na miena yothe tutire turenda tuikare othe tunyuanire na turianire na no nginya turi andu a Mount Kenya tuikare thĩ tumenye kana tukunyua tukureka andu anini manyue champagne maikaretio ni Kidiki na Mwangi wa Kĩũnjũri na Kimani wa Icũng'wa kana tukanyue maĩ matheru turi ithuothe tukihuthira rigathi no nginya we shall make a decision tureke andu anini makenyue wega kana tunyue maĩ matheru ma ndaka-inĩ tutongoretio ni munene umwe na maundu maria Mount Kenya tukageire guku tugicokanira ri tukigwo turacokanira at unity for purpose ni mariku twagire gukorwo tugi champion eke tu champion maundu maitu ma guarantee minimum return ya iria ya kahua ya macani ya makadamia ya mira tutige gukorwo tugiikaniria ati east west nikiri utaiguire kwina abade ya north kana abade ya south tondu that polarity na kuhindi ngidamiarĩtie haha ngeuga Mount Kenya ni guko kwina polarity nene ni tondu ni kugayukanio no menya ndo abunge itu a Mount Kenya he kindu matakoragwo politics of development na ni kiura igwa macanganyikirwo matakumenya kuria marathie tondu mundu uria marapolitikaga nake uria marahuraga nake siasa ri yaingirire thirikari-ini riu no nginya methe kigwatio kingi kia kunyitirira na nginya makona kaundu kage ga kunyitirira thini wa unit ino urario horo wayo Jima all the leaders from the region ni igwete mundu urauga try unite ni tondu wake ni uiguite maybe no korwo ni ukiguite ni njiguite na njiguite o deputy president akiaria akiuga turenda tucokanirie ruriri twarie mugambo umwe tunyitane niguo tuthondeke horo wa kahua tuthondeke horo wa macani tunine njohi njuragani tuthondeke horo wa indo cia iria na waru ciumaga guku Nyandarua tucoke tukiarie horo wa one man one vote one shilling maundu maria twari horo wa boundaries tondu macio ni maundu maria magirire gukome interest metha-ini icitu ngorie Jima tugicira ndati na uru twita kirima Jima ni toro thaici ni tuko unite ni tondu wa Jemar iria mwatwendeirie miaka iri mithiru then he mundu ukite akoiga atiriri ni turemetwo ni gwika 1 2 3 kumugurira kahua wega macani wega iria wega ni tondu wa 1 2 3 atiriri maundu maria maingi baithio na twakorwo tugicirira hari magire gukoma kihetukira mbunge na abunge ona kunyitana makauga ati ni magukona mundu maritumaga guthie kwari horo wa mirandiri na bo ni mafiru wira wao the sole purpose ya kumatuma nginya mbunge ri ni mamba mafiru acio ni utuigwa vote of no confidence no igwa tondu mafiru mathie ku delegate twa madelegate wira macoka mathie ku delegate kuri muthuri umwe
muthuri uhetwo wira wake na akenderegetirwo wira wake, very important task ya internal security. No menya rimufutio nake ni afutetwo na acokio no ko riu ona gucokio gwake main purpose ya acokio akirute wira uyu wa ugitugayukanie ti wira wake ni focus na wira wake wa internal security. Kuri kundu ng'ombe iraraga ikeiywo na no igwo guku andu no o muito o jagiri uri okuo acokio ahote ku organize structure yake ya DCI itige gukorwo maundu ma abduction asolve maundu ta macio guo and very very legal task, yani maundu maria me intre yake ni maingi kuri macio arenda kuheo ni abunge acio niere abunge acio marute wira wao wa representative ati maundu maria maingi kwanja magire gukorwo makiariririo bunge wako ni uhoro ucio wa revenue sharing yagire gukorwo kiuma bunge na senate wako ni uhoro wa guarantee minimum returns yagire igikorwo igipose maundu macio ti magututwara referendum moja twetete tugathi referendum mekiro katiba-ini. That is a parliament bill ikorwo a parliament act of parliament ya ministry ya agriculture niguo maundu macio makorwo me aligned na the interest and the purpose ya mukurio uria wiho. Taru ngirora okorwo ni ta nginya revenue sharing uria turarora ri the hari finance kana budget ile rathomirwo ri he mabarabara maria maheanitwo thiini wa ma constituency. Taru heana ngerekano na Kiambu Kiambu kuheanitwo ona tondu ni nutite haha uguo Kiambu kuheanitwo barabara allocation iheanitwo bilioni 1.154 billion ile iheanitwo mabarabara ma Kiambu peke yake. No he constituency imwe kana mubunge umwe ukugetia ria ngiwara tondu ni arahota gukinyira president kana niwe we in control agakugia ria ngiwara akoya 95% ya mbeca icio agekirwo gwake 1.456% 1.456 billion irathi Kikuyu constituency ati 5% ino egere igane na Koiburi mugane na Kururia magaire Kawanjiko acio maikare thĩ magayane na kuu uguo tondu niki mutakiri na mugambo mutarakiiguika. You are nobodies in parliament, you are nobodies in the eyes of the president. Neyo niyo haro iria iho ithu Kikuyu tutiraruga ati tondu ni twagite mundu wa gutwaririria kana turaga mundu rathi kwaria maundu maitu maria maratuhinyiriria kiria haro iria ciekuo ri ni who the approximate to the eye of the president. Iyo niyo haro iria ikuo no uraguhiriria munene gukira uri ungi na mutindiro kiongerera uguo renda kuongerera ri no gukuria uria ndoria je turari uhoro ye miaka iri ya thirikari ino. Yes. Miaka ino iri turari uhoro wayo ni miaka iri twendeirio GMR oro tene matuko mahitukite briefly na nigetha tuinikiririe kana twambe tuikirie ni kuri mundu ukite agatwira turemetwo ni gukinyaniria kahua na macari na iria ni tondu wa 1 2 3 for the last 2 years. Good. Ona niho ngwenda kuigira njuge atiriri ohoro wa guarantee minimum returns kana ugo nita kuga ati murimi ari mairia kana akamairia riake kwi mbeca atangiendia less kana inyiheire hau iria twikagira line tukauga itingicoka thi wa hau kindu kiria kiragiria guaranteed minimum return ikorwo igikirwo ni kindu kimwe ta njira ni MP igana mana thie micamanio kana mana kana gukumacinani agagutariga kugira kahua kuruta kilo imwe ya kahua na information hiyo Ministry of Agriculture karo kuria kungi gwikagwo research kinya Ruiru kwa kahua atwira atiriri kuruta kilo imwe ya kahua cherry urahuthira ciringi 400 kana 500 nigetha murimi akakirwa atiriri aikorwo kuruta kilo imwe ndirahuthira ciringi 500 ri then kilo imwe ndagiro ndi kukanyenderio ciringi 150. Taru iria the last time I checked co produce lita imwe ya iria in Kenya uhuthagira ciringi 32. Iria riega uhete ng'ombe kiria giothe renda ni ciringi 32 co produce lita imwe. Ugacoka ukona atiriria kwaura thara wa ingiha kana irio cia ingiha ri ukairwo kambuni ria nene ya thirikari ya kugura iria ri ni yaguithia iragura ciringi 32. Ni kuga atiriri ndahuthira ciringi 32 kuruta lita ino ndatwara thoko ndendia ciringi 32 niki ndona akono taru ona kule kuri magwo mbembe kuruta ko produce ikonia rimwe ria mbembe ringi ni kindu ciringi 700 ugacoka ukaigwa ati bodi iragura ciringi 900 ni kuga ndirono igana ria 50 out of product yako kugo ni twambe twirwa atiriri indo ciothe cigirirwo metha-ini kahua ko produce kilo imwe urahuthira mbia cigana
macani ku produce kilo imwe ri urahuthira na ku produce kilo imwe ni wambe uyuria atiriri to gwitu kwi macani utuaga itina cigana igaiga kuhe kilo imwe nigetha ru tuge kondu ta clinical analysis ya production ya indo citu cia mugunda no tarora politician yoka undu uria guka gutuhenia hetwe cia ruto kana cia gacagua tondu iyo nio tukota gu consume na ihenya koguo ona ithua Kenya ri ni tukwenda tucenjie muonere witu wa maundu tutige gutuika only political animals ati tuna kiria turenda ku digest na gu consume ri ni siasa wi uria atiriri taru guku gwitu Kariara twina macani ona mwene mwe na kahua kau ku produce kilo imwe ri uhuthagira bia cigana atia na ni ucokagirio riria kahua kau kendio macani ni magucokagiria ona mundu rendia mboga na matharu agaika mathabu mau agekirwo kana akonio na hau niho turi kinya riri tutigane no horo wa ateti ukeuria nie mboga ciakwa kimera giki ni ndirenda 2020 nie iria riakwa gwikinya mieri 3 ni gukona 2040 riria Kenya tugakinya hau ona siasa itigakona bata muno no ru mwona siasa niyo yatiriri mundu uyu agikorwo mboga ciake ni iramuhe mbeca ri na macani na kahua ri ndakabatara ugu no ginya gwikire kaundu ga gukuohithania nake ati oko kamu hoya tare we Ngai gitwamba tuikirie nigetha tugicoka ni tuguka taru ndarora ndeto ndona na ijaga ikorwo ndiramenya ndirarimira na niguona 20 ndigũbatara gukorwo ngithie raini ni kuheo 200 yes you know no ne igana me willing gukorwo magika uguo na jima ndarora gatheti ya Daily Nation ndrona Anyang' Nyong'o turagitiirwo kiama nyararia andu a ODM no nginya manyite mbaru thirikari iranyitwo mbaru ni ikiatia okay na no wega guririkani horo gi Dhahabu Land Limited ni tondu ani mena kihitahitano kiretwo sherehekea na dhahabu mena ngari ithatũ magũrĩte nigetha matutuge nacio ithuĩ arĩa tũkoretwo tũkĩonjorithia na Dhahabu Land Limited mena ngari mũthemba ta wa Probox mena Toyota Fielder mena Mazda Demio na we ũigetha wĩingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano wabataro ciringi 10,000 tu warĩha thirĩ waku wagura broti ukariha 10,000 kana 20 kana 30 o 10,000 ni uraingira thiini wa kihitahitano gya kwihotanira ngari ici kana ukaheo mweke wa guthie kuria Diani Beach nduko ithatu na Katege kana uthie kuria Masai Mara we na mwendwa wakwa nduguthi we hutia wakwa we na mwendwa waku muthie kuria muguthie oko ni Mombatha mugethambire oko ni kuria Masai Mara muthie thiko iria mukuiguithania urugamirirwo kila kindu kihitahitano gikira-ini kiria tariki 31 mweri 30 mweri wa 11 ni tondu horo makiria mariria makinyira kwitukira 0707 177 177 0707 177 177 mukiaragia ginya project iria mena cio kure mwena wa Malindi na mienege tiganite aya ni Dhahabu Land Limited magikungwira miaka 7 iria mukoretwo mugigitirithania ngioka ni mbeca kuri muhotani witu wa keri kwitukira *317 hash account ni mukwandika hati na account ni mwikigina ikira gatakata 370 Shagura box imwe tondu ndina ithano na nigetha wihotanire 500 hinya *317 hash kira gatakata ka 370 Shagura box imwe ithano wihotanire kimanjika kia 500 ni tugicokereria ndukabashia Kameme TV. Hamare tajita wa Elizabeth Murigiwa Dirago.